We shall also be having a ministers, Evans Kibagendi. Thank you. Ladies and gentlemen, now we are coming to the session of introduction. The chairman who has a commitment elsewhere. So I want at the center here, Scholar Cheti, a member of Olin, Bwana Kabudi, I can see you are there. Thank you, Bwana Chairman. Asanteni sana. Transnational SACCOS nĩ nĩ ruta wĩra mũnene mũno kũrehe andũ hamwe, kũ make sure atĩ indo iria, mbeca iria andũ menacio nĩ manyitanĩra, cioka turanĩrwo hamwe nĩguo ikahota kũ investwo o kana igekĩrwo kũndũ mangĩona ũndũ mangĩheana marũni na makũrie andũ na maheane tũbiacara tũnini kana biacara nene. Ithuĩ twĩ Sidian Bank tũnyitanagĩra na SACCOS na members yao nĩguo tũkũrie bũrũri. Akorwo nĩ mbia ciao iria menacio, tũkamahe ũndũ mangĩona returns njega. Akorwo nĩ marũni mangĩenda manene matangĩonekana kwa SACCO, tũkamahe mbia kana tũkahe members. Akorwo nĩ andũ marutaga biacara, he indo twĩtaga bonds kana bid bonds cikuma kwa thirikari kana parastatals. Icio nĩ tũhotaga kũhe members ya SACCO, tũkamahe tũkĩhũthĩra technology atĩ mũndũ no apply bonds icio atekuma wabici gwake kana atekuma biacara-inĩ yake, na tũtitagia security bonds icio, bid bonds iria tũraheana, na ona other guarantees mũndũ angĩenda. Nĩ tũrutaga wĩra na SACCOS, tũgacoka kũmahe kahinda kanini mũno na ũndũ wa raithi tũtekũritũhia biacara nĩguo ithuothe tũkũranĩre hamwe. We must go digital. And we are really embarking in digitalizing our operations, including even loan and borrowing. We do it on the platform, the digital platform. So this is where we are laying a lot of emphasis on, see how we are able to reach our members through now the digital platform, and that will assist us to continue in growth and continue transacting.